Isherari ya muthamaki wa Ngeretha King Charles guku bururiini ni undu warahurite kiririkano kia miaka ya tene hari ya Kenya ingi. Aingi ao makiririkana ciiko cia kunyamario ni mukoroni na kwatiririo ni thirikari ya Mungeretha na njira nene. Muthoni Likimani ni mwari wa Kenoni Elivai Gatanja. Gatagate ka Kenya aria mahatiririo ni Mungeretha no kwagiria na nabanini yao yahotire kuona mieke ya mathomo. Umwe wari mwandiki uri igweta wa mafuku Muthoni Likimani kuma metumi Murang’a na uria wigirite mafukuini makiririkano ta umwe wari ya mamathire mathomo nginyagia nja ya bururi na kwacoka mucii kuguna Kenya. Nie ndaciarirwo miceni-ini, ndarereirwo miceni-ini, ndathomithirio kahuhia missionary. Mathomo make matiokire na uhuthu kuona ambiriria gĩthomo ta Kari Francis marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgiria airĩtu ta Muthoni maheo gĩthomo. Kari Francis akĩrega airĩtu mathiage kũu nie included. Tindekwenda airĩtu moke gũspoil his boys. Tũkĩambĩrĩria cukuru ĩngĩ ĩtagwo GAGTC, Government African Girls Teachers College. Muthoni uri umuthi uri na ukuru wa miaka 98 agatariria thabari yake ya kwamukira mathomo nginyagia nja ya bururi. Nie na ndingĩmenya kĩrĩa ndathomire tondũ kwarĩ indo nyingĩ mũno cia gũthoma na nĩ ndarĩhagĩrwo nĩ Ngeretha. Ndarĩ ndathire Institute of Education gũthomera adult education. Ngĩcoka ngĩthiĩ kwiruta ũhoro wa nutrition London School of Hygiene Tropical Medicine. Bururi-inĩ wa Ngeretha nĩkuo thabarĩ yake ya wandĩki wa mohoro yambĩrĩirie. Muthia agĩtuĩka rĩtwa rĩrĩ ngumo thutha wa kũruta wĩra na ceceni ya BBC na thutha-inĩ ceceni-inĩ ya VOK kũrĩa aririkanagwo na tabarĩra nyingĩ, imwe ciacio arĩ tabarĩra ya ciana ĩrĩa yoĩkaine ta shangazi na watoto. Na ndĩ kũu nĩkuo andũ mamenyire nĩ njũĩ kwaria Gĩthweri, makĩambĩrĩria kũnjĩtaga BBC. That's how I became a broadcaster. Ndagĩthiĩ kũu ngĩkorana na andũ Muslim Tanzania, andũ ndoĩ mũno marĩ very good friends of mine. Ngĩgĩcoka gũkũ nĩguo ndacokire ngĩthiĩ handũ ha gũthomithagia cukuru ngĩthiĩ gũthomithagia rĩu gũtuĩka broadcaster. Ona harĩ mũthomi ũrĩ gatũ Muthoni ndatirikire rũrĩrĩ rwake, itemi-inĩ nĩ arĩ gũtuĩka mũkinyia wa marũa kambĩ-inĩ cia ithamĩrio. Andũ othe kana wĩ maumau kana ndũrĩ maumau, we were participating to see that we, the Africans, are free. Niĩ ndĩrĩ mũtumia wa mũmathai, very senior doctor. Nowe wetĩkĩrĩtio gũtonya kwa kũrĩa kambĩ na yarĩ kaingĩ andũ. Ngĩambĩrĩria gũkuaga pandi ya marũa na mbaca. Andũ kwaiga nĩ ndakũnehe, ũthiĩ kĩoro wandĩkĩre kuo. Nĩ waigua? Na ngamoe mbaca ndikwenda gũthoma, kana ngekĩra mũndũ. Mũmathai ũyũ ndĩnake ndoa icio, ona ndarĩ aigua icio. Nĩ itemi aririkanagwo kũnyita rĩngĩ rĩrĩa Mũngeretha abangĩte kũhũra maumau akĩhũthĩra mĩrani ya rũrĩrĩ rwa Maathai kũrĩa ahotire gũthatia tharĩkĩra ĩno kuona ahikĩtie rũrĩrĩ-inĩ rwa Maathai. Sasa nikaambia mnaenda kuua watu mũna waua wamewafanya nini? Wengine ni nyanya zenu, wengine ni anko zenu. Nilichochea, niliwapikia nyama, niliwafanya nini? Na tulirudi huko huko walikuwa wanangojea kuja kubebwa. Let's go down here. Mzungu akija kesho kuwabeba na maroli ya ame ngupo hakukua hata mmoja. Wandĩki wa mabuku ni ũmwe wa maũndũ marĩa Muthoni agũtũra aririkanagwo naguo. Mabuku make ma mbere ma They Shall Be Chastised hamwe na What Do A Man Want magĩcabithio mwaka-inĩ wa 1974 kũrĩa acokire kwandĩka mabuku ma Women and Maumau in Kenya, Fighting Without Ceasing na mangĩ marĩa makinyĩtie makĩria mabuku 10. Handũ-inĩ ya Kameme TV, Retorako ni Bataru wa Mwangi.